Riu hena mwihoko kuri muini Waithaka wa Jane nikiu kindu kiria kiramutungire o hamwe mena brother yake na Kajai Salim na Tony Young. Na riu Mawakili matiganite, Mawakili me Gatû matiganite o hamwe na politicians ni makorwo a kwîyumîria na kwarĩrĩria ndeto ya Waithaka wa Jane na oho kuonania support ya kuri Waithaka wa Jane, na oho amwe makiuga ati ni megũkorwo magĩteithia Waithaka wa Jane. Na ũmwe wao urakorwo akiumĩra wa mbere ni Wambui Nyũtũ, commissioner Wambui Nyũtũ ni akorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩonania support yake hatharani kuri Waithaka wa Jane, akiuga atĩ ke ona ndarathikagĩrĩria nyĩmbo cia Waithaka wa Jane, but recently sisters ciake irakorwo ikĩmũintroducera nyĩmbo cia Waithaka wa Jane na kumanya na how she fell in love. Na nĩũndũ wa ũguo she has now released an order kuri Kevin Shaban akorwo agĩbangĩra Waithaka wa Jane shows itiganĩte kũrĩa Waithaka wa Jane arĩthiaga gũperform na bill ikorwo ĩ mwena wa Wambui wa Nyũtũ. Wow, she has shared this akiuga, my sisters recently recruited me as a fan of this artist Waithaka wa Jane. Since then I've been recruiting others to join in because kuna vile mugithi yake inashika design yake, style yake. I'm sorry Waithaka for the challenges you're going through. All the best in your music career. I'm a big fan. Na juu ya hiyo story Kevin Shaban, pangio your fellow boy child shows in different joints alafu bill ulete kwangu. Wow, na Kevin Shaban aikorwo agitika mwito ucio na kuga he's going to do just that, akiuga wewe kwisha sema na mimi kwisha fanya ASAP. Na politician Ogi Kũng'ũ Smart wa MCA wa Kiamwangi Kiambu ona Kenya akorwo akĩyumĩria na kuga atĩ ke manyitanire na wakili Charles Thiong'o nimekũnyitirĩra Waithaka wa Jane, akiuga huyu ni wetu, tutashikilia Waithaka wa Jane pamoja na my boss wakili Charles Thiong'o. Ndeto ingĩ cia Magegania ona nginya wakili wa Home Thuku ona Kenya akorwo akĩarĩrĩria ndeto ya Waithaka wa Jane na gukorwo akimenereria gĩko gĩkĩ gĩa gukorwo muini agithitanga muini ũrĩa ũngĩ, akiuga I have never heard of this Waithaka wa Jane before, so I will only comment generally from what I'm reading. Never sue a person with whom you share a career or profession or trade or industry. That is the first step to finish yourself. There are a million ways of arbitrating where a professional colleague has wronged you. I can never sue an advocate or even take disciplinary action against him or her unless it's extremely unavoidable. Eyo ari ndumiriri ya wakili we Gatû muno wa Home Thuku akiuga giko giki kia muini guthitanga muini ũrĩa ũngĩ, it is something that he highly discourages, na in fact akauga ati that is the first step to finish yourself. Ona wakili ũngĩ we Gatû muno wakorwo akĩyumĩria na oho no mũrata wakwe muno wa commissioner wa Wambui Nyũtũ ni Wambui Kabiru ona Kenya akorwo akĩyumĩria na kuonania support yake kuri Waithaka wa Jane, akiuga ona ake ni supporter munene muno wa Waithaka wa Jane na akahoya maundu ni megũthiĩ wega, akiuga ona Kenya recruitirwo into listening to Waithaka wa Jane na akiuga Waithaka is a vibe, I wish him well. Ayo othe makionania support yao kuri Waithaka wa Jane na makimwendithĩria na kũmũhe mwĩhoko ati maundu ni megũkorwo magĩthiĩ wega, maundu ni megũkorwo makiagira, and he continues to be their best mugithi artist. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.